Nĩ twacokereria mwiroreri oro ringi otoguo gukwirite hau kabere turaririria uhoro wa mbegu na muthenya wa umuthi twina munyakani tondu twina MD kana murugamiriri munene wa KEPHIS na oho turi na bwana Simon Maina uri urugambiriire uhoro wa mbegu no ororaga maundu megie mbegu iria turahanda kana ni kinyanire ikiro. Haya nĩ twacokereria madam kana Dr. Esther kakiuria atiriri nĩ turero uhoro wa mbegu na nĩ twatwarĩria uhoro wa mbegu no turathi tugakora ati mundu nĩ athiaga akagura mbegu thĩinĩ wa matuka na ugathi ukahanda mundu agirwo nĩ gwĩka atĩa nigetha amenye mbegu iria ndagura rĩ nĩ ciagĩrĩire wambe tutarĩrie oro hanini nake bwana Maina nĩ gũcoka thiĩ na mbere. Okay, otoguo Maina kugĩte rĩ KEPHIS nĩyo yandĩkithagia kana register andũ arĩa mendagia mbegu na nĩ uga kwĩna mbegu kambuni the companies that sell na companies yo ni koragwo na agent na ginya seed stockists ona ginya seed stockists yacio tuma identify ga hamwe na Ministry of Agriculture na company na koguo le tugira murimiri first of all githii kugura mbegu ndukagure mbegu street-ini icio ti mbegu ona ko mundu arakwira ni mbegu icio ti mbegu kana ono kiguro menyage wahota kugetha kindu kana wage kugetha kana wage wahota gute na koguo rekeraga murimi uria serious ni murimi agure mbegu kwa seed stockists aria mena certificate cia KEPHIS na koguo uria wageire gwika wathie duka-ini ri tamba urie mundu ucio akuonie certificate ya KEPHIS kugo mundu uri orendia mbegu thĩinĩ wa matuka kana stockist ni agirwo no kuona certificate kana marua maria marauga atiriri ni ndi muthuthuri kana ndi muhe marua ma ukorwo ngiendia mbegu gaka kwi bwana Maina ngoria atiriri aikorwo ni turauga uhoro wa mbegu ici korwo ci certified to kana ihetwo rutha ni KEPHIS ri ni ruhonge rwa KEPHIS ri rwa ruthuthurĩtie na nukona ni wagĩrĩire ri na wi mukinyani ukinyĩrĩrie ikiro ri tugacoka tugathie tugakora mbegu ici no iroyo ni murimi na murimi agathia kahanda ri thina urokira kana kaundu karia tuga uhoro wa disconnect thina urokira ni wega muno Sara ora tugire mbegu imweyo na koguo mbegu iyo ri ni tuge kuma hindi mbegu ya handirwo mugunda ikare ko specific eko mugunda ukagwitwo ni KEPHIS na tukafuatana na mbegu iyo ori irakura ni ikagwo kindu gitagwo field inspection kwendu mathia makaingira mugunda ucio makarora kana ni irakura ya kwagirire ikagethwo ona ikigethwo no tumiumaga thutha ona hindi rithie kumithio ni rithie ku processwo ako ni mbembe rithie guthandurwo no turiuma thutha na nginya igitherio na nginya igikirwo dawa na ciari kigwiko karatathi ni toyaga sample igatwarwo laboratory tukarora kana mbegu iyo ri mbegu iyo ni iramera mbegu ni yarutitwo mbegu cia kiria cia mbegu iria itari ciagirire tukarora maundu macio mothe nigetha eheo certificate ya kuga mbegu iyo ni yahituka takigeranio ni yahituka riu no yenderio mukulima na tutirikagiria hau ni tumaga mbegu iyo thutha no igwa andu aria mendagia mbegu ni tumaheaga license niguo koguo ni tuthiaga ta uhinda riri kwina timu cirathie nja kurora mbegu iria cirendio atia cigitwo atia thiini wa thito cigitwo atia thiini wa shell niguo na maundu macio ni turoraga macio mothe no uguo woiga ni gukinya hindi mukulima akahanda mbegu ikakomera hari itumi itiganite itumaga tugire mbegu imwe na ndoiga atiriri taru hindi agutena branch ganire mukulima angehanda mbegu atukanie na fertilizer ri mbegu ni gukwekuaga ito fertilizer ni cumbi niguo no agekira mbegu cumbi-ini ni nda gwikaga ungikira mbegu cumbi-ini ni gukwegukua na ngoretwo ngihunjia ndumiriri yo thiini wa tabarira ya urimi ngauga atiriri tiri witu ni muroge no rogetwo na njira to tukoretwo tukinegena tukiugaga hihi migunda itu ndiraruta irio ya kuria kwagirire riu tukauga atiriri tiri u ni muthukie ni gukiragwo tiri wi muthukie wi uthukitio ni takurogo kirogetwo kuguo ni wega muno na ni ngakena muno tondu ni mwitikirire guka guku gwitu nigetha mwariria arimi tondu aikorwo tiri uyu mbegu ici ungikira mbegu cumbi ni guthuka ithuka kana ni gukwekuaga ri ona noguo kuguo tiri witu ri twagirwo ni gwika atia tiri u ni tuthukitie otoguo rauga twagirwo ni gwika tiri witu atia he maundu meri undu ya kugwetaga ni atiriri hindi ukuhanda mbegu ri fertilizer ko ya guteithia mumera uria ukumera ukure niguo
no fertilizer ndio kuhutaria na mbegu hĩndĩ ĩrahandwo wagĩrĩirwo nĩ hĩndĩ ũrahanda nĩ ũkĩrora nginya plant arĩa mahandaga na matinga-rĩ harĩ irima rĩa fertilizer na rĩa mbegũ ithikagwo ngũrani no tondũ arĩmi aingĩ nĩ arĩmi anini-rĩ nĩ mendaga wenja irima kana mũtaro ũcio wa kũhanda-rĩ uhakikishe nĩ wathika fertilizer nigetha watua wĩkĩra mbegũ ĩkahutio nĩ fertilizer mĩri nĩ wekahutania na fertilizer fertilizer nĩ yagwo nĩ mĩruti mbegũ hau no nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũragaga mbegũ nĩ tũgũcoka kwaria ũhoro wa soil fertility nĩguo nĩ worio kĩũria kĩu no ũreke ndĩkie nĩgetha heane itũmi iria itũmaga mbegũ ĩkĩate ndahena gĩtũmi kĩu tarĩu kwĩna branch ingĩ gĩtũmi kĩngĩ-rĩ nĩ wakĩhanda mbegũ nĩ gwacoka kwaraha mũgũnda nĩ twĩrĩa twathomithĩtio primary science-rĩ mbegũ nĩgetha ĩmende kĩbataga rĩera rĩu gwakĩaraha-rĩ nĩ gũkĩrĩera gũtirĩ na rĩera maĩ nĩ maingĩ ha nĩguo koguo kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũma ĩkĩate yage kũmera no kũhoteke mbegũ ĩyo-rĩ nĩ yakuĩte ũkĩmĩhanda ũndũ ũmwe nĩ twĩraga arĩmi nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkũgũra mbegũ-rĩ mbegũ ĩyo mĩbacĩrĩre ta mwana tondũ rĩngĩ tũthiaga twagũra mbegũ-rĩ tũkaingĩra ngari mbegũ ĩgekĩrwo gũkũ igũrũ keria ũrĩa ĩkoira ĩkaurĩrwo mbegũ ĩkoigĩrwo na tondũ ũrathiĩ kũhanda ũmũthĩ-rĩ nĩĩngĩria tũmaĩ ĩngĩria tũmaĩ tũu-rĩ yambagia kũmera no tondũ tũmaĩ twarĩ tũnini-rĩ yathire ĩkĩruta kamũrĩ kanini na ĩgĩtiga koguo no ũkĩmĩhanda ndũrona nĩ yameraga no mbegũ ĩyo nĩ yambia kũmera na mbegũ yanambia kũmera ya maĩ meganu-rĩ nĩguo kwekuga koguo no handire mbegũ ĩkuĩte koguo thĩinĩ wa handling ya mbegũ ĩno-rĩ he kĩndũ kĩa bata mũno nĩkĩo tũraiga nginya nduka ĩrĩa ĩrenderio nĩ tũthiaga tũkarora tũkahakikisha mbegũ ĩyo nĩ ĩikarĩte wega na nginya ũrĩa twĩraga arĩmi tondũ wanagũra mbegũ ĩyo rĩu nĩ yaku menyerera mbegũ ĩyo no ũrĩa twĩraga arĩmi nĩ atĩrĩrĩ mbegũ ĩngĩthiage kũmera nĩ ũndũ wa itũmi icio ciothe-rĩ within kahinda ka wiki ithatũ tarĩu kũroira mbura ũngĩhanda mbembe ũmũthĩ-rĩ ithire wiki ithatũ ĩtamerete-rĩ ũka KEPHIS na nĩ tũkũheana contact kĩndũ ya mbere watua kũgũra mbegũ ĩtia rĩthiti mũndũ wakũrire mbegũ na ũige rĩthiti ĩyo wahanda mbegũ mũhuko ũcio ndũgate nginya rĩrĩa ũkagetha mbembe icio iga mũhuko ũcio nĩgetha kũngĩkorwo na problem-rĩ ũgatũmenyithia kũrĩ na maabithaa ma irrigation no still no nĩ ũkũreach KEPHIS na namba itũ ĩkoragwo ĩrĩ 0709 891 000 iyo namba no tũkũmaririkania rĩngĩ tũgĩthiĩ gũtiriha tabarĩra he ũndũ ũngĩ ingĩenda kũũria mũndũ ũyũ ũngĩkorwo agĩũka kana akĩmũhũrĩra inyuĩ ta KEPHIS thimũ-rĩ akũmũhũrĩra tondũ nĩ ahandire hihi mbegũ ciake na nĩ hinya nĩ ahanda mbegũ ciake cia kũmera na inyuĩ nĩ mũramenyaga gũtirĩ hĩndĩ mbegũ ya KEPHIS ĩngĩhandwo ĩhũrĩtwo mũhũri wa KEPHIS ĩngĩhandwo na yage kũmera koguo ũyũ ũrahũra thimũ-rĩ nĩ ahũre thimũ ena mũhuko ũrĩa agũrire naguo mbegũ ũguo tu noguo mũngĩhota kũmũteithia no mwakona mũhuko ũcio tondũ mũhuko ũcio-rĩ wĩna information nyingĩ nĩ tũkũhota gũtara mbegũ nĩ wanengera mũhuko ũcio-rĩ he namba ĩtagwo lot number lot number ĩkuonagia nginya mũrĩmi ũrĩa wahandire mbegũ ĩyo mũgũnda ũrĩa yakũririo ĩkoragwo na information ĩyo yothe koguo nĩkĩo namba ĩyo ĩ bata mũno na rĩngĩ tugatoo tugera tekinoronjĩ-rĩ ũkĩna na smartphone-rĩ ndũkĩhũre mbica njega ũcoke ũtũtũmĩre na WhatsApp na nĩ tũkũhota kũrora na nĩ tũkũrora rekondi ciothe cia mbegũ ĩyo nĩgetha tũrore thĩna ũyũ-rĩ waumire na twarora rekondi citũ-rĩ nĩ tũrĩcoka tũke mũgũnda nĩgetha tũrore mũgũnda ũcio ciahandirwo atĩa tũkũrie ciũria no tũroiga ndũgakĩrie wiki ithatũ tondũ woka thutha wa mĩeri ĩrĩ-rĩ nĩ hinya mũno tũmenya nĩ thĩna ũrĩkũ warĩ koguo wiki ithatũ nĩ njiganu Madam Esther toguo tũrerwo nĩ Bwana Simon Maina nĩ njiganu gũkorwo ũkĩmenya mbegũ ĩno nĩ ĩkũmera kana ndĩkũmera ngwenda gũkuongerera hanini ũguo Maina ũguo kĩrĩa kĩngĩgiria mbegũ ĩmere rĩngĩ no ĩkorwo ĩikarĩte mũno no igua ta rĩu andũ a nduka mendagĩrio mbegũ nĩ kambuni na rĩngĩ mũndũ no akorwo mbegũ ĩyo na rĩngĩ nĩ ninĩte mĩaka ĩrĩ atarĩ endia no tondũ ndarenda hathara-rĩ akenderia mũrĩmi nĩkĩo twendaga kũmenya information ĩno yothe nĩguo tũgathuthuria kana nĩwe ũtaigire mbegũ ici wega kana nĩ mbegũ ĩrĩa wendeirio itarĩ njega
na wakorwo nĩ mbegũ na nĩkĩo twaugua a mention horo wa lot number tondu wona twoya information yaku ri tukurora tondu riu kuri andu aingi muno mendeirio lot number yo ri ni tuguthuthuria tuone ni mari na thina tocio wari naguo na also lot number icio ri ni tukoragwo twikite sampling na tukahanda ona ithui niguo arimi manginengena ri tuka compare na iria twahandire ri ni ciari na thina kana ciari uguo na riu wona tuona kihumo gya thina ri ni tuhotaga gutara murimu uria angika wakoni kambuni ri na thina ona kuri hindi ingi maheaga arimi mbegu ingi tondu kwina mawatho maria marugamiire horo ucio kana tugagitara arimi uria magirire gukoma gika ni undu mwega mwiroreri wa Iko TV ni ndiramenya o hari uri ni uramatha ugi wa ukorwo uria wagirwo no ukorwo kirora mbegu utanathie kumihanda no ririkane ndereti ino ni ya kambuni ya Kefis tunyitanire na Gikuyu TV na nigetha tuhote gutariria arimi ihinda riri ria mbura tondu Ngai ni atuhete mbura na ni ihinda ria kuhanda tuhote kumenya maingi megie mbegu ndugagithie haraya tugicokereria ri ni tuka tumenye uhoro wa Kefis mataraga arimi atia na mateithagiriria murimi atia nigetha gukorwo akihota kugia na maciaro mega ona ningi aria marenda gukorwo magitwara indo na njari mageragira gacira kariko ndugagithie haraya turacokeria thutha wa ndagika oro nini.